kunyitwo geni mwiroreri wa Njung'wa Diaspora Television thini wa tabarĩra ya muthenya wa muthi na tuko twina mugeni witu ni tuko tukimumenya wega tumumenye no kuria umite na uko agitutariria rugano rwake ni ngutereba thini wa tabarĩra ya muthenya wa muthi citagwo Mercy John kiturane ikinya gwa ikinya tumenye mugeni witu na tumenye uyu tucererie thini wa studio citu no. Karibu sana thini wa Njung'wa Diaspora Television nigwenda ugeithie mwiroreri ukimiraga maritwa maku. Asante sana. Thengio muno. Njitagwo Asaph Mwangi na nyumite kuria kundu gwitwo Murang'a mwena wa Mugoiri. Na makiria macio mothe ndi muhonoku. Jesu ni mwathani na ndi mwanake. Wow. Mwanake munini murekere mehia make ni Jesu. Wow. Asaph nigwenda twire Asaph ri tondu atwira ciairwo Murang'a ri tukwenda kumenya ureri wa Asaph kuria Murang'a. Niguo. Ni njiarĩirwo Murang'a handu hegwĩtwo Mugoiri Ngaru Kiria sublocation na ciari yakwa nĩ Lydia Nyambura ndĩmwĩte late tondu nĩ athiagire hau kabere na my dad ndagwo Samuel Irungu na nĩ aciari ega manderete na njĩra njega na makĩndera na mũthingi mwega sana sana wa ũngai. Wow. Makinyonia njira cia kanitha guikara wega no kio nginya umuthi uyu ndi mwanake ato mwanake mukindiriku. Wow. Niko dasa fatwira tiriri hindi no warerero ngiro kuria Murang'a ri he mathina watuganira mo ureri-ini waku he mathina he challenges watuganire nacio. Nake njuge challenges kana mathina matiagaga makiria hindi iria muciari kurera mwana ni gukoragwo na irima mikuru na miambato mingi na macio mothe njuge Ngai ni mwega na ni mwihokeku ni kuona mathina ta ringi during our time twi ciana nini ni kwari no horo ringi kwaga school fees wakorwo nginya na muriri ugakorwo no thina kana ona muikarire ringi wa kimuci uguo maundu uguo utiaga mau. Na riu nigwenda riu tutarie tiri wathomire cukuru riku kuria Murang'a. Kuria mwana ndathomeire cukuru wetagwo Ngaru Primary School no no wagicenjirio he ritwa waheirwo wetagwo St. Kalolwanga School. Na riu ugukinya kirathi kiriku kana ukurikia nigwenda ututware riu nigetha mwiroreri ahote kumenya Asaph ri Asaph Mwangi ri no. Asaph Mwangi njuge ni mwanake ndaiga ndi mwanake na riu macio ni maritwa ndaheirwo ni aciari akwa na riu Asaph Mwangi ni mwanake ukureire cukuru wa Ngaru akaima Ngaru Primary akathie cukuru wetagwo Kiangoci we haria onia we umite na Mucunguca na ngithomera kuu kuma form 1 kinya form 4 gicoka kuma hau njuge ni ndokira Nairobi engage na business na ndambĩrĩirie uguo na kwandĩko ndokire ngĩandĩko wĩra handũ Dandora Nairobi ngĩruta ngawĩra handũ ndendagia tũngasi ũguo na kerosene pump ngĩruta ngawe kwa ihinda rĩa mwaka ta ũmwe ũguo kuma nĩ ndagĩcokire ngĩthiĩ handũ hetagwo Embakasi ngĩthamĩra wĩra-inĩ o wa gas na ũcio wanyandĩkĩte nĩ one transfer mwena ũcio ngĩcoka ngiuma hau ngĩcoka kũndũ gwĩtagwo Oro Kayole Junction o wĩra wa the same person na nĩ ndarutire we kwa ihinda ngiuma hau ngĩingĩrĩra wĩra wa kwendia nyama o the same place handũ hetagwo Kayole Junction andũ aingĩ kũu nĩ manjũĩ Mwangi tondũ ndacokire ndaima hau nĩ ha nyama ndarutaga nĩ kwandĩko ndandĩkĩtwo nĩ ndaigire wĩra wakwa o hau Kayole Junction na ndendagia thubu mĩtwe ya mbũri indo ta reke njuge ciĩtagwo katharika nyama cia em rĩngĩ nĩ maciũĩ rĩu koguo rĩrĩa ndagweta ũguo ngĩthiĩ hau gwete Mwangi wa mĩtwe nĩ njũĩkaine nĩ andũ aingĩ na rĩu kuma hau nĩ ngĩthiĩte ũguo ngĩtigana na wĩra ũcio
ngĩũka kũndũ gwĩtagwo Kiambu Banana. Nĩngwenda ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ Asaph, nĩ uma Murang'a nĩ woka Nairobi, na kaingĩ nĩ nyonaga andũ mauma Murang'a rĩ ndika nĩ environment macenjagia kwĩ arĩa mokaga maka engage na maũndũ kana makona peer pressure ikamakua. Nĩngwenda tu experience yaku uma Murang'a rĩ woka Nairobi rĩ ũka ũhanete nĩ ũgũcenjia kana ũgũikara ũguo kana nĩ kuga ndiri hakuhĩ na andũ aitũ mũtũrĩre ũko ũhana atĩa wĩ Nairobi wĩwika? Ndĩ Nairobi ndĩ ike njuge atĩrĩrĩ ke njuge ta ũrĩa kwĩragwo atĩ njogoma njega yumaga ikũrĩro, na nĩ tondũ nĩ ndareretwo na mũthingi mwega wa ũngai. Ona ndoka Nairobi ona ite hamwe na andũ aitũ nĩ ndahotire kũrũgama na kwĩhanda na kũmenya atĩ Ngai e hamwe na niĩ. Rĩrĩa andũ aitũ matarĩ ho Ngai e hamwe na niĩ, na ngĩhota kũrũgama na ũngai. Kanitha nĩ ndathiaga wega, ona ũmũthĩ no thiaga ndiengagire na ngurubu kana peer pressure. Ndarũgamire ta mwanake, na niĩ ũhoro wa andũ atĩ gũkorwo nĩ ũratwarana na andũ matarĩ ega, aca niĩ ndatwarana na andũ, ndanyitanire na andũ wega. Ndanyitanire na mwanake ũmwe ũyũ nĩ mũthuri akĩnyita guoko akĩnyonia kanitha twĩthiaga, kanitha ĩho handũ guo handũ hetagwo Dandora phase 3. Nĩ ngwenda kũgeithia mũhunjia wa kũu tagwo Pastor Boniface Mũgũro, na kanda ĩyo ĩtagwo Mũrũri. Nĩ anyitire akĩnyonia kanitha na ngĩtuĩka wa kũrutwo kiugo nginya ngĩhota kũrũgama Nairobi wega. Wow, rĩu nĩngwenda ũtarĩrie atĩrĩrĩ Asaph, thĩinĩ wa mũtũrĩre andũ magomanaga na maũndũ maingĩ na andũ magakorana na maũritũ maingĩ. Rĩu nĩngwenda ũnjĩre nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wanacemania nayo we haku ũkaigua ũndũ ũyũ nĩ wanditũhĩra, nĩ ũndũ ũrĩkũ wanacemania naguo thĩinĩ wa mũtũrĩre nginya hau ũkinyĩte? Nginya hau nginyĩte rĩ, wa mbere twambe tũcoke thutha hanini. Harĩa ndĩ high school rĩ mũtũrĩre ndwarĩ mũhũthũ, tondũ sana rĩngĩ nĩ ndathiaga ũguo school fees ĩkaga, ĩkabidi rĩngĩ ndũmwo mũciĩ nĩ mũrutani nĩgetha njoke na school fees, o ta ũrĩa ciana ũmũthĩ itũmagwo mũciĩ cigĩre bithi. Na ndathiĩ mũciĩ rĩ ngakora rĩngĩ baba ndarĩ na school fees ĩyo, ũguo ĩkũbidi thiĩ barũa nĩgetha thũkũme nyone mbeca irĩkũ. Tambe tũnyitĩrĩre hau, hĩndĩ ĩyo wĩ form kĩ? Hĩndĩ ĩyo reke njuge ndĩ form 2 form 3, na nĩ hakoragwo he haritũ mũno. Na hau noho ciana nyingĩ ũkoraga mũndũ nĩ sneak school, nĩona yakorwo ĩ school drop out. No nĩ ndagĩgĩnyanire mũno ciĩbarũa kũingatwo ũgathiĩ ũgathũkũma ũgacoka ũgoka ũkarĩha ũkenderea na mathomo, ningĩ harĩa bithi ĩyo yathirĩra ũgatũmwo ningĩ mũciĩ o ũguo. Rĩu ũcio nĩguo ingiuga mũtũrĩre ũrĩa ndanakorwo naguo mũritũ mũno, no ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ na kũrĩ o ũguo nĩ ndarũgamire na nĩ ndathomire ngĩrĩkia nginya form 4 gũtera mathĩna, no ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩragoca Ngai. Na ũgoci wothe cokere Mwathani. Na Asaph nĩ kwenda gũkũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ no gĩka ciĩbarũa rĩ nĩgetha ũkũrĩhwo per day kana nĩ per month kana ũkũrĩhwo atĩa nĩgetha ũhote kũgatha mbia ici nĩgetha ndũkate kĩthomo na bado harĩa ũrathũkũma nĩgetha ũhote kũrĩha school fees, rĩu ũkũruta wĩra kwa ihinda rĩigana atĩa? Ke njuge ciĩbarũa kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩ andũ marĩhagwo na o mũthenya, rĩngĩ waingĩra kuma thaa 2 ũkaruta nginya thaa 7, na kuma hau nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo mabuti. Rĩngĩ no ũthimĩrwo ibuti mũbatane na mũndũ mũrĩhanie kiwango fulani, atikana handũ waho kũrĩho mbeca na in case harĩa ũkũrĩkĩria nĩho ũkũrĩhĩrwo. No sana ndandigana na ciĩbarũa ũkaingĩra thaa 2 ũkaimĩra thaa 7 ũkarĩhwo ciringi 200, na rĩngĩ ũkarĩhwo kana 300 okorwo gũtirĩ ranji. Na rĩu ũgũtũrĩo hau rĩ rĩu warutaga wĩra wa mũthemba ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Mawĩra marĩa makoragwo kũrĩa icagi-inĩ sana ma ciĩbarũa nĩ ũhoro ta kũrĩma, rĩngĩ kũrutĩra mũndũ thumu wa ng'ombe wa mbũri, kũrĩa andũ nĩ makĩrĩmaga nĩ maũndũ ta macio ũguo. Na oho hĩndĩ ĩyo ndĩraruta ciĩbarũa icio rĩ reke njuge ndarĩ mwanake mũcanũku, tondũ ndahotete gũkorwo ngĩrĩithia tũgũkũ ũguo. Tũgũkũ tũu rĩngĩ nĩ ndakinya ihinda ta rĩu mbeca iria ndathũkũma rĩngĩ harĩ wiki nganyita rĩngĩ okorwo nĩ gĩcogoo kĩmwe ngendia ngongania na mbeca iria ngathi ngarĩha school fees, ngarĩha rĩngĩ okorwo nĩ nuthu tondũ ngĩciona ciothe o rĩmwe, na ngakenera Ngai nĩ tondũ ndathiĩ kwĩ mwarimũ ndeyaria nĩ ndathomaga na akanjigua.
Koguo wanjiririe Cibarua wĩ form 2. Ndambĩrĩirie Cibarua ndĩ form 2. Yeah, Ũgathiĩ na form 4? Nginya form 4 bado ndekaga ona Cibarua. Na rĩu reke twarĩrie Asaph, rĩu andũ a itũra-rĩ nĩ moĩ wĩ thukuru, matigũkorwo na ihinda rĩa kũria nĩkĩ Asaph areka Cibarua na ihinda rĩa thukuru, tondũ nĩmegũkinya hĩndĩ ĩngĩ makwage. Rĩu andũ a itũra makuaga ũndũ ũcio atĩa? Reke tuge andũ a itũra kũrĩa macagi-inĩ-rĩ, reke tuge matikoragwo na ũhoro atĩ rĩngĩ wa gũkorwo mũndũ agĩgũkuĩra mũrigo ũguo, ti andũ aingĩ, nĩ very rare. Unless mũndũ ĩtarĩ hĩndĩ ĩyo rĩngĩ mũndũ akona ndũrĩ kuo, ndũrĩ cukuru, ũkona rĩngĩ ũngĩ nĩguo aragwĩta akũhe rĩngĩ gĩbarũa ũmũrutĩre wĩra. No rĩu tondũ we kũu ndũkĩrĩ-rĩ, ũgakiuga ũgakĩra mwathani ndĩraruta gĩbarũa gĩkĩ, ũngĩrutanagĩria nĩgetha gĩkĩ ndĩrona thiĩ ndĩhe cukuru, tithi ngarie kana ngahe mũndũ, thiĩ ndĩhe bithi na nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na mathomo. Wow. Koguo warutire wekire Cibarua mĩaka almost 3 na wĩkĩrĩkia. Rĩu-rĩ haha tondũ hĩndĩ ũkwaga cukuru-rĩ, wahota atĩa kũrikaba mathomo? Reke njuge mũtũrĩre ũcio warĩ mũritũ we, tondũ nĩwakĩona nginya mĩnoga. No nĩndageragia mũno. Ndaimĩra Cibarua hwaĩ-inĩ, nĩndathiaga ngaguũria mabuku, ngeka revision, ndaceragĩra arĩa twagĩthoma nao arĩa rĩngĩ mũndũ ataingatagwo, ngathiĩ ngakĩrora kĩrĩa matinda magĩthoma, ngahota kũrikaba. Nĩnjũĩ hau habataraga ũtugi mũingĩ. Ũtugi mũingĩ biũ wa mwathani, na nginya kũhoya kũingĩ na kwĩhinga. No nake Ngai agĩkũhotithia ũkĩrĩkia form 4. Rĩu reke tũthiĩ hau mbere hangĩ. Asaph nĩnjiguire watwĩra wĩ Kayole-rĩ nĩwanjĩrĩirie wĩra kũrĩa Kayole Junction. Na rĩu nĩngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gatagatĩ ka wĩra ũcio warutaga-rĩ, nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie gwĩkora nĩwauma Kayole ũgoka Kiambu? Gĩtũmi kĩa nyume Kayole njoke Kiambu-rĩ, nĩ season-inĩ gĩkĩ gwatuĩka COVID nĩyaingĩra. Na rĩu COVID ĩrĩ kũingĩra mũtũrĩre nĩwaritũhire guo, tondũ nginya wĩra ũgekora andũ angĩ nĩmabutwo, koguo ũgekora na customer aingĩ-rĩ nĩmapunguka, amwe magĩgĩthama, angĩ magĩcoka icagi-inĩ, naguo wĩra ũgĩcoka thĩ. Rĩu niĩ ndathimĩra haha njeci ĩrĩa twarutaga nayo wĩra, ngĩthimĩra ngĩona haha handũ ha njeci ĩno ndĩmĩtũme gĩcagi kana ndĩmĩbute wĩra, ngĩona niĩ nĩ niĩ mũhũthũ, ngĩeherera ngĩtiga njeci ĩyo ĩthiĩ na mbere na wĩra, na ngĩona thamĩre kũndũ gũgwĩtwo Banana. Na hau noho ndagĩũkire na ngĩkorwo ndĩ mũikari wa gũkũ na nokĩo ndĩkuo nginya ũmũthĩ ũyũ. Na rĩu tondũ nĩwatwĩra wĩra nĩgũtiga nĩ wĩra nĩ kwendia wendirie kana wameire mathiĩ na mbere nĩgetha mone gĩa kũrĩa, kana no menya andũ mũndũ akinya kuona atĩrĩrĩ njikaraga Ruiru na gwitũ nĩ maybe gwitũ nĩ Wangigĩ kana gwitũ nĩ Karura, kona reke wĩra ũrĩa ndĩwendie kũrĩ andũ thiĩ njikare Karura na njiĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ kũmatigĩra wamatigĩra ũkĩmera nĩwamarathimĩra kana wamerire rĩu haha reke tũgĩke carry one tũke rũna ningĩ thiĩ? Ndamerire marutage wĩra, njeci ĩyo twakoragwo nayo, na ngĩmera niĩ nĩndĩrĩũka, no inyuĩ thiĩni na mbere na wĩra. Twarĩkanĩire ngĩhand over wĩra kũrĩo meteithie na mahote kwĩrũgamĩrĩra. Ũndũ ũcio nĩwamakia tondũ nĩ andũ atare magĩtiga wĩra wao matigĩre andũ nĩgetha mebaitishe mategũtira makĩenda kũmenya wĩra atĩ mũthenya no ũrahũra thimũ ũmũthĩ mwendirie cigana, ũmũthĩ mũrogotire kĩ, twĩkei mathabu. Ũcio nĩ ũkorwo wĩna ngoro nene. Rĩu nĩwaũka Kiambu, rĩu gĩtũhe rĩu mũtũrĩre rĩu wagĩthamĩra rĩu woka rĩu mwena wa Kiambu? Njuge mũtũrĩre nĩũkoretwo guo, ndũkoretwo atĩ ũkĩrĩ mũnyoroku ũguo, no maũndũ mothe mathiaga wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai, na gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai, nĩ tondũ nĩngoretwo Banana kwa ihinda inene, reke njuge kuma 2018 nginya so far, na Ngai nĩakoretwo mwena wakwa, ngoretwo mwena-inĩ wa biacara business, ngoretwo ngĩndiru na biacara sana mwena-inĩ wa wholesale. Na rĩu Asaph tondũ ĩkomena wa wholesale wanatunywo mbia nĩ customer kana customer akwĩra nderiva kĩndũ ũgekora wĩ matawa-inĩ? Reke njuge thĩinĩ wa biacara-inĩ-rĩ, whether you like it or not,
hatiaga o mũndũ ũmwe kana erĩ megũgũtunya. Wende kana ndwende, either agũtunye na in one way or the other, agũtunye na either na agũkombe kana ona rĩngĩ agwĩre ndehera kĩndũ na kĩndũ kĩu ndanakwĩra kana wamũtwarĩra na thirĩ, no gekora wakinya hau ekwambia rũgano no baadaye akambia gũkũhega story. Na rĩu for example we mwena waku nĩ wanengera mũndũ nĩ arega gũcokia, rĩu we ũkũhota atĩa ningĩ tondũ menye ũngĩnengera mũndũ age gũcokia koguo menye we nĩ wathiĩ hathara? Rĩu we after that rĩu we ũgũcoka wiki atĩ we wĩkaga atĩa nĩgetha ũrikabe tondũ no nginya ũrikabe? Nĩgetha ũrikabe rĩ, hau habataraga tu ũtugi mũingĩ mũno wa Mwathani, nĩ tondũ rĩu haha nĩ ũcoke mũhuko okorwo wĩ thĩinĩ wa biacara, okorwo nĩ nduka-inĩ ũrĩ, mũndũ ũcio wa mbere wamũhe wĩring'ire na nĩ mwaiguithanĩria, that means ndũngĩmũtwara borithi kana ona kinya handũ wambie kũmũ-provoke na wamũheire wĩring'ire. Yes, wendi wake kwaga gũkũhe, no ndĩ mũndũ nĩ athiaga agĩkwama, rĩu ũgakĩra Mwathani haha ingĩrĩra, nĩ tondũ na ithe Jesũ to wakĩririe arutwo ake arĩa makanamũtunya mũtikanameke atĩa, mũtikanametie. Ndamenya biacara ti hũthũ gũtiaga andũ kũu ũguo. Nĩ ngwenda waragie mũroreri wa Njũng'wa Diaspora Television na sana tondũ nĩ kwetwo mwana biacara, nĩ kwetwo thĩinĩ wa biacara ũmwe encourage tũkĩhinda-inĩ kĩho biacara cigwĩte na ũkona andũ nĩ makinyĩte handũ ha gwĩthikĩra. Rĩu nĩ ngwenda ũmũhe mwĩhoko nĩgetha amenye atĩrĩrĩ, COVID no gatu na no gekũhĩtũka na biacara no cikwĩrũgamia. Ũcoke ũmahe ĩtagwo kĩ, ũmahe points kana ũmahe kĩrĩa gĩtũmĩte we ũkoretwo thĩinĩ wa biacara ona ũgĩtunyagwo andũ magĩgũtwaraga ũguo nĩwahota kũrũgama tũgĩ period-inĩ ya COVID kĩrĩa andũ marauga gũtirĩ na mbeca. Rĩu njuge mũthikĩrĩria kana mwĩroreri, ihinda-inĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkua ngoro, maũndũ mekuo, moritũ no maingĩ. Ngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 134 mũhari wa 19 yuga moritũ no maingĩ makoraga andũ a Ngai na arĩa othe metĩkĩtie. Koguo wĩ mũruti wa biacara, ingĩkũhoya wĩhe hinya wĩyũmĩrĩrie season-inĩ ĩno ya COVID, ona ũrĩa kũhana thaa ici indo nĩ ithiĩte igũrũ mũno, ngarama ya mũtũrĩre igũrũ biũ, na thaa ici harabatarania tu ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ hatarĩ na ũtugi wa Ngai ndũngĩtorania. Nĩ ũrĩ ingĩkũria we wĩ mwĩroreri wĩ mũthikĩrĩria, komiti wĩra waku moko-inĩ ma Ngai. Ngai ndangĩgũtiganĩria, Ngai nowe ũrũgamagia mũndũ. We no ũgerie kwĩhanda, no ũgerie kwĩrũgamia ũremwo, mbeca ciaku no ciage gũgũteithia kana ciage gũkũrũgamia, no wĩra waku wĩhokera Ngai sana ũkorwo wĩ mwĩhokeku nginya thĩinĩ wa kwĩrutĩra kwa Mwathani, nake Ngai ndangĩtiganĩria wĩra waku. Ndamenya rĩu mwana biacara wĩ hau nja mũndũ aiguĩte nĩ akuĩte ngoro na akona anga nĩ ngombithirie mũno. No nĩ njugaga kaba mũndũ ona mũndũ wĩ nduka na nduka nĩ ndĩciragia ngona ona mũndũ wĩ nduka rĩ, mũndũ wĩigĩte nduka yake, koguo that means akombithi kĩndũ rĩ nĩ easier, tondũ menya mũndũ wa wholesale egwĩtia kĩndũ in a bigger quantity, koguo menye rĩu agwĩtia in a bigger quantity maybe akwĩre ndenda bando ya mũtu nĩguo na harĩa no menye athiĩ nduka-inĩ ndegwĩtia bando, egwĩtia maybe ũmwe, koguo andũ a wholesale Ngai no kũmũiguĩra tha matikamake, Ngai no kũmũiguĩra tha na mũndũ no mekwagĩrĩra. Rĩu Asaph, rĩu nĩ ngwenda ũnjĩre ũtungataga kanitha ũrĩkũ, tondũ harĩa mbere nĩ tuire mũhonoku ngĩenda rĩu ũthiĩ wateithia ũtungataga kanitha ũrĩkũ tũmenye kanitha ũrĩa Asaph atungataga. Nĩguo ndungataga na kanitha wĩtagwo ABC kana Altar Builders Church, wĩ harĩa handũ hetagwo Banana Zakawa, ũtanakinya Mombasa stage, umĩte na mwena wa Rwaka na umĩte na Banana Town, handũ hetagwo Zakawa, we are opposite Zakawa building, twĩ hau ũguo, twĩ rungu wa Bishop wĩtagwo Bishop DG Mwai, na nĩ ndungata ya Mwathani na nĩ atũtungataga wega. Na tarĩu ũmũthĩ no kuo thomire na twahunjĩrio wega mũno.
kũu ndĩ mwanake ndĩ mwarimu wa Sunday school kũu koguo mwĩroreri na mũthikĩrĩria wĩ karibu mũno kuo. Rĩu andũ ekaga no ahutĩrĩria hau ha mwarimu wa Sunday school. Rĩu rĩ reke njuge Sunday kaingĩ arĩa aingĩ njũĩ na nĩ mũhĩrĩga ũyũ wa Sarah. Rĩu nĩ kwenda njĩra atĩrĩrĩ ciana ici ũthomithagia rĩ nĩ mũkũhota rĩu tondũ nĩ nyonaga ciana no nginya mũgĩe na handũ nĩ mũkũina karwĩmbo no nginya gũkorwo twĩna tũndũ tũrĩa twa tũbituko tuo nĩgetha ciana icio nĩ mwarimũ witũ nĩ njovio. Rĩu ciana ici rĩ cia Sunday mũtharaga nacio thondania nĩ twana tũrĩa twana reke njuge twana rĩ twana nĩ kĩrathimo harĩ Mwathani na ona hĩndĩ ĩrĩa tũra interact natuo tũkenaga nĩ tondũ hĩndĩ ũkũmenya Jesũ akiugire rekeni twana tũke kũrĩ niĩ na ũthamaki wa matu-inĩ nĩ warĩa makenyihia ta twana tũu. Rĩu koguo njuge twana tũu niĩ nĩ ngeragia juu chini kũingĩrana natuo mũno tũkaina tũrwĩmbo kũrũgarũga ũguo twana nĩ tũkenagio mũno nĩ tũmaũndũ ta tũu ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa mũra make fun na twana tũkenaga na tũkaigua tu ũgĩka rĩu maũndũ marĩa tweka hĩndĩ ĩyo mũrathaka kũu ũguo mũkaina tũnyĩmbo mũka poems shairi memory verse makenaga mũno na neke njuge twana nĩ twega. Ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ gũtirĩ ũtungata nyonaga wĩ wa goro nĩguo ta arimũ othe a Sunday tondũ ũcio nĩ ũtugi nĩ ta mwarimũ wa Bibi agĩbundithia mwana kwandĩka kwa mwarimũ wa Sunday agĩbundithia kwanja mwana kumenya kiugo nĩ abatarana gũtugi wa Ngai. Rĩu nĩ ngwenda ũtue kiugo gĩu kĩa mũico wĩre mũroreri kiugo gĩu kĩa mũico nĩgetha kamwe tũingĩre thabarĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo sana no nyende kwarĩria ayuthi kana mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ my age mate kana arĩa me generation-inĩ ĩrĩa tũrĩ mahinda-inĩ maya ndĩmere gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩhoka Mwathani na kũhotha mũtũrĩre waku he Jehova. Nĩ tondũ magũkũ thĩ no magũthira wĩra nĩ ũkinyaga handũ ũgathira raha nĩ ikinyaga handũ igakinya mũico no nĩ harĩ na ũtũũro ũngĩ mwerũ na wĩna bata mũno makĩria. Koguo we wĩ hau wĩ mwanake we wĩ hau wĩ mũirĩtu tiga kũnyitana na ngurubu tiga kũnyitana na andũ ũramenya matirandi value thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kaba ũngĩrũgama wĩike no nawe mũtũrĩre waku ũrũgame na wĩhande. Oho aciari aitũ ndĩmarĩrie na ndĩmere atĩ nĩ wega mũno kũnyita mwana na kũmũikara nake hakuhĩ mahinda ma cukuru cihingĩtwo mũmenyere ciana cianyu korwo nĩ mũgĩcitara na mũgĩciĩra maũndũ mega sana mũcitware nyũmba-inĩ ya Ngai na mũcionie kwa Mwathani. Niĩ njokerie mũciari wakwa ngatho mũno baba witũ nĩ tondũ tũrĩ anini na nĩ atũharagĩria tene mũno agatũtwara kanitha na oho mũthuri wĩho na nĩ mũhunjia ũhunjagia kanitha wĩho handũ harĩa Ngano na hau ũguo ndaraca-inĩ etagwo Pastor Julius Mwangi ahunjagia na kanitha wa Deliverance nĩ baba witũ mũnini twathiaga nake kanitha ndĩ kijana nini tũrĩ Sunday school na hau nĩho mũthingi wakwa wambĩrĩirie. Koguo we wĩ hau wĩ mũciari fundithia mwana waku njĩra ĩrĩa njega na ona akũra ndakamĩima. Nĩguo thengi mũno Asaph Mwangi nĩ gũcera thĩinĩ wa studio citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamĩhotina tiri harũgano no nĩ njui nĩ ngũgwetha rĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maingĩ mũno na wacoka kũrĩa mwena wa Altar Builders wacoka mwena wa Banana ũmageithie othe ũkinye ngeithi citũ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ũkũrathima. Koguo itũ akũrathime na gwĩke wega. Asanteni sana. Sawa, karibu sana kwĩ mũroreri wa Njũng'wa Diaspora Television ũmũthĩ gũkũreheire Asaph Mwangi ũrakorwo agĩtũhe rũgano rwake onokorwo tũtinarũrĩkĩria nĩ atũtarĩria moritũ maracemania namo na ndiũ kana nĩ wonaga atĩ kwĩ andũ monaga tarĩ kawaida kũingĩra form 1 kũrĩkia ũtarĩ waingatĩrwo bithi ũcio ti ũndũ wa kawaida na ũcio nĩ guoko kwa Ngai tondũ Asaph nĩ atũtarĩria atwĩra ũrĩa we arutaga wĩra wa ciĩbarũa nĩgetha arĩhe bithi tondũ nĩ akĩona mũciari wake ndarĩ na nenda gũthiĩ na mbere na mathomo na Asaph atũtarĩria ũrĩa ahotire kwĩrĩhĩra school fees kuma form 2 nginya akĩrĩkia form 4. Koguo maũndũ mothe ndũkanone meta kawaida ndĩkoe kawaida ĩkoe guoko kwa Ngai. Nĩtumana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya mũthĩ njĩtagwo Mercy John nginya hĩndĩ ĩyo Ngai wa moya kũrathime na gwĩke wega ndũkariganĩrwo no gũsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel itũ nĩyo Njũng'wa Diaspora Television na kũbuatĩrĩra tabarĩra citũ ciothe cia Njũng'wa Diaspora Television Facebook live iria cikoretwo cikĩhanĩka thĩinĩ wa mũthenya wa Saturday mũno na Sunday kuma thaa 2 Kenyan time
ngina thaa 4 cia ũtukũ mathaa maitũ ma East Africa. Ngai wa mwakũrathime na gwĩke wega. Amen.